mutega mwathani agocho joera iguo ko iguru guo yaguo ko iguru chokia na thutha he high five asante sana thank you muno bere bere ni kurehera birabi cia kwani mwene na rabirabi kuma muci wotu kinotana inoro fm kwa mwalimu stano twarutaga wira na mwalimu stano miaka meingi muno mithiru kuma 2016 tukimenyana na mwalimu stano tukichoka tu tukitiga kurutithania wira tugituika arata na niye hindi ria yothe ndiraceraga guku banana ndirokaga na ngatiga nituonana na mwalimu stano nake angirokire na kunjikaraga no turethanaga tondu twatigire gutuika andu turutithanagia wira tugituika arata hurirai stano ruhirwega ni undu wa guthondeka family ya arata aingi niye tucemanagia nawe mutamboini wa inoro kwambiriria thaa kenda o nginya irii handa thaa imwe na rio muthenya wa Friday tugacemania kwambiriria o thaa inya onginya irii handa thaa inyanya cio tuku ngimurehera mugithi njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira Bwana asifiwe. Wira niguo ndutagira mieneno ya Nairobi gwitu ni Nyeri o haha Nyeri ithe tutikirigaini o haha Nyeri ona tiga ni tumiti tutu ngirora gwitu no ukuone no haha akuhe nie nyumbete kuria Nyeri na arume a Nyeri gutire mundu utoi ngumo yao mwathani agocho itu arume a Nyeri ngumo itu hujete bururi mugima ikahunja thi othe ati ithue tukiorota guguo na kala ni atumia itu gutire mundu rume wa Nyeri worota guguo na kala ni mutumia wake Bwana asifiwe. Nikuhunjia areke ate moiguaga atia kuhurwo ureciria mundu rume aigua wega atia ahuritwo mbica ni mutumia wake ni mbica tuhuragwo sawa sawa na guku Kiambu inyue ni njui muri musemo wanyu mugaga urutagwo na wandu wa Murang'a maugaga no noki ona ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyeri nĩ tũrĩ msemo ithuĩ tugaga no wa ngũkũ no wa ngũkũ no wa ngũkũ ndamũthaitha njugithiai andũ a banana tũkĩrĩkia tũkauga ũi andũ a Nyeri tũthurei kaũndũ kau karatũruta atĩa ngumo ti kura Bwana asifiwe. Thank you muno family mwĩyũmĩrĩrie asante sana asante tũhũrĩre karwĩmbo gũkũ rĩno rũhĩ rwega ine mũndũ ũrĩa ũraiga ndahũragwo na radio aya unasema jina tukisonga wa mbere ni rabi rabi ndarehe mũciĩ ũyũ poleni sana wa kerĩ iteganithĩtie nĩ mũnjũĩ thank you muno njĩtagwo Nicholas Mwangi kana Kĩbuĩ nĩ niĩ tũgianaga na wandauhu kũrĩa nĩ ũndũ wa warigia rĩrĩa warigia retu athianga kĩngĩ wandauhu nĩ athiria nyuaunĩka magũrũ na niĩ ngagĩcugurĩkĩra maũndũ mau mangĩ na mwega thank you nĩ waigua ora karũgano kau karagũbundithia kĩ mũnyue biũ akũnyua nĩ meke atĩa no kwĩna tũmũndũ twĩ gũkũ ũguo tũrarora aya turathimetwo na kurino pio rugama haroni oh mwathani agocho jaraguo koguo cokia na thutha rehena mbere mwathani agocho jitagwo haroni ndungu kuria mitamboinde jita musani wetu twakona stano kuria central comedy kadimu ndio matutrevaga mena karui bonare angi 2016 na tutire twatigana na andũ aya no tukoretwo twĩ nao na pole kwĩ bamĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ stano pole kũrĩ arata na macambikĩ itũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwarimũ stano ngai amũhurũkie nĩ tũkona na kũrĩa matu-inĩ God bless you asante tũhũre handũ nĩ rũhĩ rwega ũona ndaragia mũno aragia na mbica nĩũkũgwa itwajuguna ngarama minje nikona wapiga picha Sasa si mmesikia hiyo? Asikiangi Kikuyu mazee inakuanga shida sometimes so you sikia lakini kuongea mazee ndo inakuanga shida nini ndoega tuire ngarama ithe twaragia gikuna tukarihwa asifiwe sana mwathani agocho mwathani agocho rĩngĩ nĩ andũ a banana ngwĩciria nĩ mamenyete biũ tondũ nĩ ngoretwo ngĩũka komitii twĩna my friend haha itagwo Dr. Sasam
Nijitago Judith Mwagi, torutagawira na stanu kore Central Comedy. Na gikukio nege tuhutetie mono na netolere ite oko igana, omote timoda nyakore rarege. Eka ito muhurukie na komedayo. Kanatiguo? Yes. Na litari ya kwa mbele kusemani ya nastano, ahi ileka joke kama wekari fani mono. Dika na susu hawe guku, aji elile, chudi fleke kwele ma. Chudi fleke kwele ma. Ni susu hito, tukidhia tulia kiedoko, doge menya wali ya ki. Gemoria neke, susu aruga na gido siyo teka soka kasikimani ya. Gemoria, ai, oraki mani ya, kendo yao kimani yose yeti mukimo kana agima. Asa, taru jiri geta kuhuruwa ni mami, todo mami ya juli ya, mwari ya kei gozo suanyo. Gima, tuwari ya mose ere wa gima ya makoro na matubi. Susu wadhi ya, ako ya katube kamwe, aga iki ya liko, ako na ikodo, aga iki ya liko, ako na mafoso, aga iki ya liko, aga zokari wa geza kamo tukanini, aga sikimani. Nitarabu edete mbura nitarabu nikari ndo wa maundo maige. Na ni aje lirio domwe, aje lirio fololi wa ageko yu. Turora todo tutio ya maundo siriasi. Mato tutipanya ya maundo madhiri kari ya maradhi. Na teada ku confirm karanema. Tanu ike kori ya lele, mene istawa agrikacha no. Thank you, thank you, thank you, doi. Mene istawa agrikacha no we. Linturi. Kira. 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 Mene istawa agrikacha, nyomo we. Onania dimoi. No akejira tondu twofuthi tutithinaga dagika tutatumenyete. Tariu taiguei. Wahenirie. Iguei. Iguei. Nikio pia si ajuzira hali yote kumenya. Thank you. Na pole sana kwa family ya Stano. Tihamoni. Asante tore Judy Fruerwega. Bwana asifiwe. Amen. Bwana ni agosho. Dokeri orchio kemeko. Kato. Ah, eni. Leto mekanyanya wakaji. Na nie tokishema nagia nawe kuria Inoro TV hede ya Central Cinema imutikio emutumio ria muhono kuthiaga kilomita 40 atare na gari. Na dareyaga indo ingiareyaga marigo. Magucina. Na tokishema nagia Kameme TV tukashemania kutuku kuge guwethe, kia maisha maje kishia githweri. Na nituwa kishama nagia hedeo ya Stano Central Comedy, hedeo dee tagadada dorokavi, na korogo naguwa daigufio, na dia kinyamoko, dia korogo jekerete, kendo kwekwetuwa gross to tiedea kogwa tiyo mehia. Otherwise, waka hidaraka, kweshiri ya mada ako inete sigo, toto mudhulisho wako kwetu okaji, niatwekete na ururi muingi muno imu tiramuona so hagioneka mundu ngi dinge thora de maseria ine na utine wa mwalimu Stano to guga ota muini uri aroigire ati gukwa ti kuhotwo ni kwihotanira na ni ihoa ithaka rirutetwo rikagemie kungi ngai aromu he kihuroko gitathiraga todo na nini turahoranagira akahoya device na ndikamuhoya device na netoke igwete netoreirwa ngai ya murathime muno tugicemanie kuria ungeigwa YouTube ne ngurake de yarererie no o subscribe hau na niokuona mithako ito yothe kinyocio wetagwo wetikio wakwa ndahonokete ngai ya murathime na mwike wega na ndigithorete mundu aya ndwe he maundu mangi matari makurarerio he mundu wiguku na nenda mundu Leule, netodo tutikaetiria bishop puno na niundu wa nginya rero gurirathi. Tafadhali tutukwenda tutengere hanini tu nigetha tutikahitie mwena ucio wa kanitha. Murega. Nitago mudu mwa wajeri uyiro garuke yura rutu. Igwaru we wagida igwaru hea. Yokozi uriye na hau nego gutariria. Tano twabirie nake Central Comedy. Tuna team ino yothe na andu angi matari haha. Uguo ni mundu ukire murata na nikire ndire mugeni muno itura riri tukoretwo nake oro guku ona ku kuge wira ine so the family poleni sana ndaibito amuhethayo thank you so much tumuhure ro herwega murega mudane gocho tumuku Yesu Kristo nani jitago wajiro
wanjiru wa mugo mugo ni muthuri wakwa na gwitu ni guku banana andwa banana ni mujuwe mucemanagia na nyuiku ngoragwo Inooro TV uthuri wa wendo ndina kaitu getagwo tiri cia kangiaga no ni ngukariria oho ntukoragwo na muthuri wi haha ngeretie kwoha kiremba wada huu muthuri ucio ngeretie kwoha kiremba ndimuingirie box kamutuma nguga tuhoye ndaratigua no nii ni mugunda wake ndendaga nii ni mugunda ndamenyire na munereke mia ni ngwikia box tondu mutumia wake ni athiite Israel tondu nii muthuri wakwa ndikiri nake guku koguo tucemanagia kuu na no tucemanagia YouTube kundu gwitagwo Kinyash TV na kundu kungi kwa Jemu ule mse. Thank you muno. Asante sana. Thank you so much. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Muri aga inyuothe. Niä na nitä cigå ndagitarä ca sam twakorwo na må ndå gwä two mwarimå stano kå rä a gwa central comedy ngä ikara handå ngä ona athekania mathekagia itonga cikarä te thä ngä anjethembia naniä thekagio ngä ambia kwendia mä gå nda bwana cwe sana thaa ici ngorwo kå ndå kwä ragwo mä gå nda ndä thiraga å gai wega mä gå nda ndä thiraga thaa ici no ndä mwä ra nä 50 by 100 cigana cigå nä kå rä ha tarä hä te andäbati ä yo nä ä ra andäbati må ndå na nä å raiguo ä rakwamo harä a hararia å horo wa mbia Thank you.